uhoro wa gutugirio ni Ngai ti uria tureciria no nginya maitho maku makorwo me mahonoku no nginya mwariria waku ukorwo wi mwagiriru na wi Ngai-ini. Tareke tuthomera-ini 12 uigue thiini wa Isaia 2 kwambiriria 11 tuthomera-ini ya 12. Amuri Jehova munene wa ita ni akagia na muthenya wake. Ati muthenya wake muthenya wa murwo ni Ngai na ti wa wira ungi wa gukirira mwitio. Haleluya. Ndukamake ni aria meguthaga githuri, ndukamake ni aria metiaga. Ati amuri Jehova munene wa ita ni akagia na muthenya wake wa gukirira. Ugai na hinya. Namo nĩ makanyihio. Haleluya. We nĩwe ũĩ nĩkĩ gĩgũkĩrĩrwo nĩ Ngai igũrũ rĩaku, tondũ Ngai nĩekwamũra mũthenya na nĩekũgĩa na mũthenya wake wa gũkĩrĩra mwĩtĩo wothe na mwĩĩkĩrĩro ona mwĩtũgĩrio, namo nĩ makanyihio mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. He handũ ũreyona haha nĩo wage kwĩyona no ndũrĩ no wone ũcio ũngĩ ũkĩũĩ ng'ania nĩ mwĩtĩi, ũkĩũĩ ng'ania maitho ma ngũrũ, ũkĩũĩ ng'ania nĩ mwĩyoni na nĩ mwĩĩkĩrĩri. No we ndwĩyo. Ta niĩ ngĩũĩ mũndũ mwĩtĩi mũno gũkũ. Mwathani erogocwo. Ngĩũĩ mũndũ mwĩĩkĩrĩri mũno gũkũ. Haleluya. No ndikũmũgweta ũmũthĩ tondũ akinyire tene. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ araga metha o yarĩ. Tareke tũcokere kuma raini ya 11. Mũndũ wa maitho marũng'athio nĩ akanyihio, naguo mwĩono wa andũ nĩ kũinamanio ũkainamanio, na Jehova wiki nowe ũgatũgĩrio mũthenya ũcio. Nĩ thĩinĩ wa Isaia 2:11 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, amũrĩ Jehova munene wa ita nĩ akagĩa na mũthenya wake wa gũkĩrĩra mwĩtĩo wothe na mwĩĩkĩrĩro ona mwĩtũgĩrio, namo nĩ makanyihio mothe. Maũndũ macio mothe Ngai nĩ ekũmanyihia. Na nĩ ũĩ tondũ matirĩ thĩinĩ wa maathani-inĩ ma 10 maathani-inĩ 10 ma Ngai monekaga ta matarĩ mehia. Mwĩtĩo tondũ ndũrĩ thĩinĩ wa maathani 10 ma Ngai wonekaga ta atarĩ. Mwĩĩkĩrĩro tondũ ndũrĩ thĩinĩ wa maathani 10 ma Ngai wonekaga ta ũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwĩtũgĩrio tondũ ndũrĩ ho thĩinĩ wa maathani-inĩ marĩa maneanirwo nĩ Musa kĩrĩma-inĩ, manengereirwo Musa kĩrĩma-inĩ, tondũ ndũrĩ ho wonekaga ta ũtarĩ mehia. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Tiũtharia wiki na wici ona atikũragana. Aigua na matu nie agona na maitho nie mwathani thamaki wa Jesu muikare mwĩkũraine. Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũigua matunie agona na maithoni
muikare mwikuraine ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ ro nĩegũtuonia wakiũkirie gũitĩka kũiguana matũnie akona na maithonie mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ndikũmakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua kumakio nĩ ngĩũria iri roho nĩanyandĩkaga kũiguana matũnie akona na maithonie mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa weirie na mbere ũmakio nĩ ũrĩa wĩtie hinya roho wa kwamũra kũiguana matũnie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ithiũtharia wiki na ũici ona tikũragana kumena mũndũ na maitho ona igenyo na muku kũiguana matũnie Jesũ na ngona na maithonie mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩmegarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka kũiguana matũnie Jesũ na ngona na maithonie mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine Saitani akerwo nĩeyũmbe kũrĩ morĩa na andũ ake erorere atũrũme kũrĩ kũinĩrwo nĩ ngiri kũiguana matũnie na ngona na maithonie mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre tiga kũmenaga tu na maitho tondũ ndĩ mũhano wa Ngai nyenda tu tondũ rũng'athio nĩ rũraninwo mwĩre tiga mwĩtĩo ũcio ũkoragwo naguo tondũ Ngai ekwamba kũrũgamia maũndũ nĩgetha deal na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ekwamba kũrũgamia maũndũ githĩ tiguo maandĩko maroiga nĩgetha okĩrĩre mwĩtĩo na mwĩĩkĩrĩro na mwĩtũgĩrio
na maundu macio mothe nĩ mekonyi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha tondũ ndũrĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya. Ndarũthĩrĩria rĩ, nĩ ndĩrona ta ũtarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Na wakienda gũkorwo ho nĩ thĩna waku. Tamaka igũrũ rĩkĩrũgamio nĩgetha mwĩtĩo ũrĩa wĩna andũ Ngai ambe aũthengie. Gũtirĩ kĩndũ Ngai anyararĩte ariũ na arĩa ithe witũ ta mwĩtĩo. Gũtirĩ ũndũ Ngai athũire ta mwĩĩkĩrĩro. Gũtirĩ ũndũ Ngai athũire ta mwĩtũgĩrio. Ũguo wakorwo nĩ wĩtũgagĩria ũmenye igũrũ rĩkũrũgama nĩ tondũ wa gwĩtũgĩria gwaku. Wakorwo ndwĩnyihagĩria kĩrĩndĩ kĩa Ngai, igũrũ rĩkũrũgama. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wambe ũndirwo nawe we. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 19 nĩgetha tume hau tũcoke thĩinĩ wa Isaia 12 atĩ na okĩrĩre mĩtarakwa yothe ya Lebanon ĩrĩa ĩraihĩte na igũrũ, ĩkaneneha mũno, ona mĩgandi yothe ya Basani. Maũndũ marĩa mothe maroneka ta mambararĩte matikae kũmũmakia. Mĩtarakwa ĩno nĩ mĩruru, ona ĩna riri tondũ ĩ njũĩ-inĩ handũ hega mũno, no tigai kũmaka. Ihinda rĩayo kũharũra mathangũ nĩ ikinyu. Ihinda rĩa mĩtarakwa kũharũrwo mĩthangũ nĩ iki. Bwana asifiwe sana. Raini ya 14 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ona okĩrĩre irĩma ciothe iria ndaya na igũrũ, ona ithũngũri ciothe iria ndũgĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia tondũ Ngai e wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai eki? Ngai e wĩra-inĩ. Ũguo twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho tondũ onakorwo nĩ tũgerete ruo-inĩ kana thĩna-inĩ kana mwaki-inĩ, nĩ tondũ wa Ngai kũrakario nĩ ithuĩ, Ngai nĩ atũhete ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo tũigire monthly prayers nĩ twakinyia mũico. Nĩ kwambĩrĩ no Ngai ĩtĩkĩra kwambĩrĩria na ithuĩ. Akorwo tũrarĩ na rũitho tũtigane na rũitho. Akorwo tũrarĩ na rũng'athio twehererie rũng'athio. Akorwo tũrarĩ na mwĩĩkĩrĩro twehererie mwĩĩkĩrĩro ũyũ. Akorwo tũrarĩ na mwĩtĩo, Jehova nĩ tũkwĩng'aũranĩria mwĩtĩo arĩ ithuĩ, tondũ we ũgĩũka kũng'aũrania mwĩtĩo ũtwaraga Nebukadinezaru gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ wa kwarĩrio na nĩ aiguaga. Ngai witũ nĩ wa gũthaithwo na nĩ ekaga atĩa? Nĩ athaithĩkaga. Ngai witũ nĩ wa kũhoywo na nĩ aheana. Bwana asifiwe sana. Kiumia gĩkĩ nĩ ndĩrarĩ ngorwo ngiumagara, no rekei ndĩmwĩre ndũkanabange ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũtatongoretio nĩ Ngai. Ngoimagara ngathiĩ wabici-inĩ cia kũrĩha ndege, ndĩna mbeca mũhuko, ngaigua ndirenda. Ngamera ngwenda gũkũmenya cianyu mũrĩhagia atĩa. Ngĩthirũka wabici ta 3, ndĩrenda gũthiĩ kũna na ndĩmwĩtĩkĩrie, na ndithiaga ta mũtungatĩri tondũ mũkĩũĩ gwĩ kũndũ twanyongetwo. Nyumagaraga ta businessman, tondũ businessman ndĩ mũndũ ũngĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngarigagwo ũhoro ũyũ nĩ atĩa, na batiĩ gũkorwo ngiumagara. Rũgano rũrũ nĩ rũrĩkũ? Sunday rũcinĩ, Friday rũcinĩ, ndaingĩra wabici ĩrĩa ngĩigua nĩ ndatangĩka, na ngĩigua nĩ ndaringithio kĩndũ gĩtagwo kĩgunyĩ.
na ngĩigua ũrĩa ngwendaga tiguo na ndiramenya kana gwĩ thabarĩ kana gũtirĩ. Bwana asifiwe sana. No Ngai ndakareka ciringi yaku yũrĩre. Ngai ndakareka mbeca citũ ihurunjũke tondũ nĩnga ngĩigua ka message ni ndĩcirĩtie nĩ ka M-Pesa rĩ, ngĩigua chuchuchu ngĩrora ndĩciragia nĩ ka M-Pesa to hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya maruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngĩkora nĩ ndetwo kũrĩa High Court na cira ũrĩa wothe ũrarĩ wa Theophilus Church kinya kũndirejistwo nĩ mũkanja na nĩ mũthiru. No nĩgetha ũndũ ũyũ ũkamirikĩke batie gũkorwo ndĩkuo kuma Tuesday, Wednesday, Thursday. Ngai nĩangĩarekire nyumagare. Bwana asifiwe sana. Etĩkĩria Ngai agũtongoragie maũndũ-inĩ. Etĩkĩra Ngai atongorie wĩra ũyũ maũndũ-inĩ. Na ndiaragia ũndũ ũtarĩ mũthiru, njaragia ũndũ mũthi. Mĩaka ĩyo ĩrĩ twatũra tuohetwo nĩ tuohoretwo nĩ Ngai. Ruo rũrĩa ruothe tũkoretwo tũgerete thĩinĩ wa ruo nĩ rũthiru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndahotete kũiga deposit ya mũgũnda wa Kawangware milioni 4. Na ngĩthiĩ bengi ngĩhoya mbeca, account yakwa ĩkoragwo ĩ njega. Ona ũngĩikaraga account-inĩ yakwa ndĩkoragwo ĩ njũ. Tondũ nĩ mũmĩgemetie, nĩ inyuĩ mũmĩgemetie na ciringi 20, 10, kĩbaũ tondũ ndiraga. Ona tarĩu kĩrĩa kũrehe ndiko magĩtĩkĩra kũhe rũni nĩgetha ndĩhe mũgũnda wa Kawangware ndĩhage o kahora. Kanitha ũkĩndirejistwo ngĩrwo rĩu na tũgĩkwendaga tũtingĩho tondũ rĩ ho. Kanitha ndũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Mbeca nĩcioirwo na iticoka. Nĩ igĩcokagio cia deposit. Ngĩkĩthiĩ ngĩaria na ene mũgũnda ngĩmera horerai na mũhe ihinda. Na harĩa ndamerĩire mũhe mĩaka 2 nyambe ndũe mbara ĩrĩkũ nĩho ĩgathirĩra mũthenya wa Tuesday. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai waragia na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Na rekei ndĩmwĩre tigai nganja na Ngai ũrĩa tũtungataga. Tigai nganja na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ mothe nĩ mathiru. Rĩu nĩ ngwambĩrĩria kumagara ta mũtungatĩri. Haleluya. Mwathani arogocwo. Kanitha nĩ ũkwambĩrĩria kumagara ta kanitha tondũ nĩ muohore. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũrekere. We ndũkorie cira njirĩire kũ, mwanyonete ngĩhĩtũka. Ũciragwo ũtukũ wa nyũmba nyinyi tondũ ĩno ndĩkĩrĩ nyũmba nene rĩ. Si unaendaga usiku. Nĩ mũthoma rũgano rwa Nikodemu. Wĩciragia thiĩte kwĩ Jesũ ũtukũ gwĩka atĩa? Kũrĩ o maũndũ marĩkane. Tigai nganja na Ngai ũrĩa tũtongoragia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na mũtikagie na nganja athuri, atumia na anake na airĩtu. Kwĩ Ngai tũbatiĩ kwambararia na tuge nĩ Ngai. Kwĩ Ngai tũbatiĩ kũgoca na tuge nĩ Ngai. Kwĩ Ngai tũbatiĩ kũnenehia na tuge nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na rĩrĩ mũthenya ũcio rĩ, we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova. Nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahoreria. Cioho ciothe nĩ ũtuohorete. Ruo ruothe nĩ tũrigithathĩte na tũkera Ngai nĩ thengio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Isaia 2 thĩinĩ chapter 12 verse 2 atĩrĩrĩ Mũrungu nĩwe ũhonokio wakwa. Rũgama na igũrũ wambararie moko maku na igũrũ. Wire Jehova we nĩwe ũhonokio wakwa. Atĩrĩrĩ Mũrungu we nĩwe hinya wakwa. We nĩwe ũhotani wakwa. We nĩwe Ngai wakwa. We nĩwe hinya wakwa. We nĩwe ũtũciragĩrĩra magoti-inĩ. We nĩwe ũtũhotanagĩra.
na toguo wohorete kigongona Ngai ona indo citũ nĩ njohore utonga witũ nĩ muohore tutigũthĩnĩka rĩngĩ Jehova we Mũrungu nĩwe mwene ũhoti we Mũrungu nĩwe mwene hinya we Mũrungu nĩwe mwene ũhotani we Mũrungu nĩwe mwene thayũ we nĩwe mwene gĩkeno na we nĩwe mwene hinya atĩrĩrĩ Mũrungu nĩwe ũhonokio wakwa na nĩwe ndĩrĩhokaga na ndicoke gwĩtigĩra nĩgũkorwo Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa Jahu Jehova ndũtũtiganĩirie nĩwe hinya witũ nĩwe gĩkeno gitũ twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga Jahu Jehova we nĩwe hinya witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe ũhoti witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe ũhotani witũ twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa nĩwe ũhoti wakwa nĩwe gĩkeno gĩakwa nĩtwakwambararia mũno Ngai nĩtwakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha nĩtwakwambararia mũno mwene hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jahu Jehova we nĩwe ũhoti wakwa we nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa we nĩwe ndĩrĩinagĩra ndakwambararia mũno Ngai we nĩwe ndĩrĩinagĩra we nĩwe ndĩrĩgocaga we nĩwe ndĩrĩkumagia tumũra kanua gaku wĩre Ngai we nĩwe ũrĩinagĩra ũyũ Ngai nĩwe ũrĩgocagwo ũyũ Ngai nĩwe ũrĩinamagĩrĩrwo ũyũ Ngai nĩwe mwene ũhoti ũyũ Ngai nĩwe mwene hinya nĩtũhũthĩrĩte ũtonga witũ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ nĩtũhũthĩrĩte indo citũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ndũkariganĩrwo nĩ athuri aya ndũkariganĩrwo nĩ atumia aya ndũkariganĩrwo nĩ anake aya ndũkariganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani Jahu Jehova we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũhoti witũ we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia tondũ we Mũrungu nĩwe ũhonokio witũ nĩwe tũrĩhokaga tũtigũcoka gwĩtigĩra nĩgũkorwo Jahu Jehova nĩwe hinya witũ na nĩwe tũrĩinagĩra nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero ritũ nĩtwakwambararia mũno Ngai nĩtwakũgoca mũno Mũrungu ũrĩ tha nĩtwakũgoca mũno Mũrungu ũrĩ thayũ Mũrungu ũrĩ hinya nĩwe ndambararia nĩwe ndagoca Ngai kĩgongona kĩa ma nĩwe ndanenehia maũndũ-inĩ mothe rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti nĩgũgũcokeria tũgũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũririkanĩte Ngai nĩma tũtiĩkĩte o maũndũ mega moiki nĩ warakarĩtio nĩ niĩ ndokairio ngoro nĩ niĩ no nĩ herete mawĩhia na mawaganu makwa athuria nĩ maherete mawĩhia na mawaganu mao atumia taguo na airĩtu taguo na anake na ciana nyinyi nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai tũririkane Ngai tũririkane Ngai tũririkane Ngai tũririkane Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ thengio nĩ gũtũtongoria nĩ thengio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai nĩ thengio nĩ kuohora kĩgongona gĩkĩ nĩ thengio nĩ kuohora rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church arĩa manarĩha kandoro nĩ mahingũrie maitho mone hinya na ũnene wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra mone ũtorania wa Ngai witũ ũrĩa ũtoranagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mwagĩrĩru wĩ mũthingu Ngai ndirikanĩra athuri aya manarũgama na wĩra ũyũ ndirikanĩra atumia aya manarũgama na wĩra ũyũ ririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi manarũgama na wĩra ũyũ arĩa marĩ online na arĩa marĩ TV-inĩ mananyitĩrĩra wĩra ũyũ kũrĩ andũ manoina maru kũndũ tũtarĩ no rĩtwa rĩaku nĩ rĩonekanĩte Ngai hinya waku na ũhoti waku nĩ wonekanĩte Jehova Jahu Jehova we nĩwe hinya witũ we nĩwe hinya wakwa we nĩwe ndĩrĩinagĩra na nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa rĩtwa rĩaku rĩrogocwo
Thank you, Lord. Nĩ thengio nĩ tondũ na kĩgongona kĩa Kawangware nĩ ũkĩohorete Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũcoketie njĩra-inĩ ciaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ti-itherũ we nĩwe Ngai, ti-itherũ we nĩwe hinya witũ, ti-itherũ we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ruta wĩra ũyũ arĩ we Mwathani, nĩwe twehokera, nĩwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona gĩkĩ ndingĩkĩhokera mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona niĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ti-itherũ wĩ Ngai ũtwaranĩte na ithuĩ, wĩ Ngai wĩkĩte maũndũ manene, wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ma wĩ Ngai, nĩ ma, nĩ ma wĩ Ngai, Ngai ndiwe Jehova Jahu, Ngai ndiwe Jehova Jahu, ndiwe Jehova Jahu, Ngai nĩ twagũtũgĩria, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twagũtũgĩria, Ngai ũtahotagwo. Nĩwe Jehova Jahu, nĩwe Jehova Jahu, nĩwe Jehova Jahu, Ngai ũtahotagwo. Nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, Ngai ũtahotagwo. Nĩ twagũtũgĩria, Ngai nĩ twagũtũgĩria, nĩ twagũtũgĩria, Ngai ũtahotagwo. Nĩwe Jehova ndũire, Ngai nĩwe Jehova ndũire, nĩwe Jehova ndũire, Ngai ũtahotagwo. Thank you, Lord. We nĩwe Ngai ũtahotagwo, nĩwe Ngai ũtahotagwo. Ti-itherũ wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtahotagwo. Thank you, Lord. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũndehere na guoko gwaku kĩgongona-inĩ, na ndũkarĩkĩre bahasha. Ũnyite igongona rĩaku rĩa ngatho ũnilete hapa kwa madhabahu. Igongona rĩaku rĩa ngatho ũndehere haha kĩgongona-inĩ, ndũgekĩre bahasha. Tambũrũkia ũguo mũtungatĩri, nĩ ũguo. Thank you, Lord.
kire no anyitithie na rĩa megwĩtũma thimũ-inĩ no ngũkĩona. Ngai no mwĩhoke arĩa mamwetagĩrĩra Jehova na maheaga hinya mwerũ arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova na maheaga hinya mwerũ kĩrathimo kĩrĩa ugĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka. Nando makuigwira weirwo na kana magũcambie na makũmene ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke andũ matingĩgiria kũrathime ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke andũ matingĩgiria kũrathime kĩrathimo kĩrĩa wĩigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka. Kĩrathimo kĩrĩa igĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka kĩrathimo kĩrĩa igĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka andũ makuigwĩra wĩirwo na kana magũcambia na makũmene ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke andũ matingĩgiria kũrathime ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke andũ matingĩgiria kũrathime kĩrathimo kĩrĩa igĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka kĩrathimo kĩrĩa igĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere we no aroka nĩwe mũterere we no aroka. Ndaria ũtugi wa Ngai rĩrĩ nĩ igongona twaruta rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ igongona rĩa gũtĩithia wĩra waku Mwathani na rĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru wĩgocithie na andũ arĩa maruta igongona rĩrĩ arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ online ona arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo nĩ ũnjaũrĩte thoni mũthenya barigici nĩ ũnjaũrĩte gĩconoko mũthenya barigici ti therũ Ngai kĩgongona kĩama ona irumi iria numĩtwo itiĩnyitĩrĩire ndũrekete Mwathani wĩra waku ũconoke rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tũnyitanĩire na ndungata ici Mwathani arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho rĩarutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru moko maya ndũkanareke mahunithie ndũkanareke moko maya Mwathani mage ona kana mahurunje ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu
Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twagwĩta Jehova Jahu, Ngai hinya witũ, mũrutĩre-inĩ witũ, muonere-inĩ witũ wa indo, ohora mĩgũnda itũ, ohora nyũmba citũ, ohora ngari citũ, ohora maũndũ mothe Mwathani marĩa marohetwo. Nĩ thengio nĩ twagũtĩĩa. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, uge Jahu Jehova nĩwe hinya witũ. Jahu Jehova nĩwe hinya witũ. Jahu Jehova nĩwe mwĩhoko witũ. Jahu Jehova nĩwe ũtonga witũ. Jahu Jehova nĩwe mĩako itũ, nĩwe ngari citũ, nĩwe mĩgũnda itũ, nĩwe ploti citũ. Jahu Jehova nĩwe ũtonga mũnene, tondũ nĩwe hinya witũ, nĩwe ngari citũ, nĩwe maũndũ maitũ manene, nĩwe ũgitĩri witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga Jahu Jehova nĩwe hinya witũ. Twanĩrĩra twoiga Jahu Jehova we nĩwe hinya witũ, we nĩwe hinya witũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ twagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Igongona rĩrĩ twakũrutĩra Mwathani nĩ igongona rĩa kĩambĩrĩria gĩa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũtongoria mũrĩithi ũrĩ hinya, ĩtĩkĩra gũtũtongoria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaregana na roho wa mwĩrĩ na thakame, ndaregana na roho wa rũitho, ndaregana na roho wa mwĩono na roho wa mwĩkĩrĩro. Roho wa rũitho nĩ ndaũrega, roho wa mwĩtĩo nĩ ndaũrega. Jahu Jehova nĩwe hinya witũ. Twerirĩria gũtongorio nĩwe, twerirĩria gũtongorio nĩwe, twerirĩria gũtongorio nĩwe. Reke tũtongorio nĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi wakwa. Tũrĩithie meciria-inĩ maitũ, tũrĩithie ngoro-inĩ citũ, tũrĩithie mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, tũrĩithie ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Gũtiramakania ũrĩa thĩ tũnyararĩte, no nĩ thengio Jahu Jehova, tondũ we nĩwe hinya wakwa. Jahu Jehova, we nĩwe ũhoti wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jahu Jehova nĩwe hinya wa athuri. Jahu Jehova nĩwe hinya wa atumia. Jahu Jehova nĩwe hinya wa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jahu Jehova nĩwe hinya wa kĩgongona gĩkĩ, nĩwe hinya wa atungatĩri arĩa ndĩrĩ nao. Jahu Jehova thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twetĩkia wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha Ngai ambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Ambararia moko maku na igũrũ ũmwĩra nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jahu Jehova nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ thengio Jahu Jehova nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio Jahu Jehova nĩ tondũ we nĩwe Ngai, ti itherũ wĩ Ngai. Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe tũrĩinagĩra, nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero ritũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tũretereirwo tũthire, nĩ tũretereirwo tũhuke. Githĩ nĩwe hinya witũ mũrĩithi mwega, githĩ nĩwe ũhoti witũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũgũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thank you Lord. Thank you Lord.
kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia gũthaithana nĩ kwa ma nĩ Nuhu rĩrĩa thaithire Jehova mwĩtĩkĩrie ahonokie mĩoyo ya andũ na nyoni cia rĩera-inĩ gũthaithana nĩ kuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtira nguo ithe witũ Iburahĩmu nĩathaithire araika moka gũcina Sodomu mena kĩeha ngoro-inĩ Loti akĩmagia mũno nake akĩrwo nĩoime kuo gũthaithana nĩ kuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo Mikaeli nĩathaithire Jehova kũrĩa igũrũ ngoma kĩrutĩrwo mbara nginya kĩharũrũkio gũthaithana nĩ kuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo nake Jona nĩathaithire Jehova ndaya nyamũ Jehova kĩra nyamũ kamũrekie Nineve gũthaithana nĩ kuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo gũthaithana kwa Danieli nĩ kwagerire ngero gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo gũthaithana nĩ kuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo nake Jakubu athaithire mũraika njĩra-inĩ nĩũndũ wa kũmũgia mũno kĩmũtua Isiraeli gũthaithana nĩ kuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo nake Musa athaithanĩire andũ moime Misiri Firaũni akĩnyarirwo nĩ Ngai aregana gũthaithana nĩ kuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo na inyuĩ mũngĩthaitha Roho mũtarĩ na ũhinga ngoro nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩ kuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo gũthaithana kwa Danieli nĩ kwagerire ngero gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo gũthaithana nĩ kuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo nake
jaku bwathaithire mũraika njĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kũmũgia mũno kĩmũtua Isiraeli gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo nake Musa athaithanĩire andũ moime Misiri Firaũni akĩnyarirwo nĩ Ngai areganao gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo na inyuĩ mũngĩthaithana mũtarĩ no igakorwo nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo na inyuĩ mũngĩthaithana mũtarĩ no igakorwo nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo gũthaithana kwa Danieli nĩ kwagerire kĩro gũgĩtũma mũthamaki aige andũ acio moragwo gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo nake Jaku bwathaithire mũraika njĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kũmũgia mũno kĩmũtua Isiraeli gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo na inyuĩ mũngĩthaithana mũtarĩ no igakorwo nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo Kei tuikare thĩ Bwana asifiwe sana Mwathani erogocwo nĩtũthiĩte wega kamũretĩkia na nganja Bwana asifiwe sana Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 12 laini ya kaigana ya gatatũ tondũ ũcio mũgatahaga maĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai atũtugĩte naguo maĩ marĩa megũtahwo gĩthima gĩkĩ ti maĩ ma kawaida Bwana asifiwe sana nĩ maĩ ma ũhonokanio na arĩa mekũmataha makenete ona arĩa mekũmanyua Bwana asifiwe sana ndũgetĩkĩre gĩthima gĩaku gĩtahwo maĩ nĩ mũgeni mbere na mũndũ wa kũigua kĩ atĩa
mundu akunyite ki atia tondu ucio mugatahaga mai ithima cia uhonokanio. Bwana asifiwe sana. Na ona angikorwo ndukenaga wanyua mai ma githima giki no ugwika atia ungikorwo wina murimu wa ndiro tahonagwo wataha mai na mutahiri uria wagiriire githima giki no ukuhona. Bwana asifiwe sana. Tondu riu ti uria kurarira kwina undu ungi Ngai ekite ti uria gwatarie mithenya iri mithiru kwina undu ungi Ngai egwika mithenya iri eroka. Mwathani erogocwo ni tondu Jahu Jehova ndiwe hinya witu ndiwe uhoti wakwa. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana nituranyitanira tondu ucio mugatahaga mai ithima cia uhonokanio. Ngai arorekereria githima giki kinyuo ni andu aingi na manyue mai ma githima giki makenete na wanyuo hunete ugaciara wanyuo kwite mwena umwe moko magatamburuka wega tondu mai maya matigukorwo mari mai ma kawaida. Bwana asifiwe sana. Musa egethima-ini kia Mara riria ikirie muti mai nigetha magie cama ni uhoti wa Ngai wonekanire ruthanju-ini rwa Musa. Uhoti wa Ngai ni ukuonekana muthegi-ini uria Ngai aheanite kigongona-ini giki na mai ni mekwagira. Bwana asifiwe sana. Mai ni megwika atia na mai ni mega. Tarora mundu ucio muriganitie mwire ona ni megukunina nginya pimples cio thio ndurabatara guthie guthambio thio ukweruha kiendaga na utekwe na ko wi muiru umenya ni ukweru na tondu guo mwendete kweruha eruhirio ikigongona-ini giki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotuiguirira tha. Tathikiriria uigue munyuire wa mai ni urabatarania ugi no menyo no tauku. Munyuire wa ki tondu githima nikienjetwo ringi na tutikunyuanira na hoi mihianano tutikunyuanira na agona araguri tutikunyuanira na diviners. Hatuko pamoja na meguthakaria nginya gwaku mucie meguthakaria nginya biashara yaku tondu Ngai uria turari uhoro wake ni nga mai maria Musa ikirie muti magie cama mathakaririe nginya mahiu. Uguo nginya utonga waku ni uguthakario ni mai mariku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na wero ndukanywe uthikititie githithi ni unywe wikirite sura ya gikeno na smile. Kwa hivyo hapa hakuna kuweka sura ya kazi. Ni moigua tutikwenda githithi githitu tutikwenda ithithi cia rungathio ona utari smile ukamifosi tu. Haleluya. Tondu ithuĩ Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai utuheaga gikeno ni Ngai utuheaga thayu na nitwitikitie atiriri ni Ngai uhotana ni Ngai wikaga atia ni Ngai wikaga atia. Mwathani arogocwo. Gikeno kiohonokio na gikeno gio thinjiri Ngai ni arekereirie. Mwathani arogocwo. Tathikiriria uigue laini ya kana na ndathikiriria thiini wakwa ndaigua Pastor Carlos ekwihikaria ni gwetha thuri aria makandwara kuo Sunday tondu hario kaundu kangi. Mwathani arogocwo. Ningi muthenya ucio mukoiga atiri toigai na hinya gathai Jehova hoyagai mukigwetaga ritwa riake umburirai andu maundu maria ekaga
Nĩaigana mena ũira atĩ Ngai witũ nĩ ahotanaga. Nĩaigana mena ũira atĩ Ngai witũ nĩ ahonanagia. Nĩaigana mena ũira atĩ Ngai nĩ arũĩte mbara citũ. Mũtikiumbũrĩre kĩrĩndĩ mũkĩre Ngai witũ nĩ ahotana. No korwo na ũira Ngai witũ nĩ ekaga atĩa? Mwathani arogocwo. Haleluya. Jesu ahota magerio marĩage iria-inĩ rĩaga. Na ndiũ nĩkĩ itarekondete rwĩmbo rũu. Jesu we abararia guoko gwaku na igũrũ. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndũhĩtĩtie kĩhingo gĩa Theophilus Church. Nduge na hinya ndũhĩtĩtie kĩhingo kĩa Theophilus Church. Nĩtũkuonete wĩ Ngai. Nĩtũkuonete wĩ Ngai. Nĩtũkuonete wĩ Ngai. Ndũhĩtĩtie kĩhingo gĩa kĩgongona gĩkĩ. Ona rĩu ndũkũhĩtia na ndũkahĩtia. Tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkũhĩtia kĩhingo gĩa andũ a kĩgongona gĩkĩ. Ũkũingĩra gũkũ na ũingĩre mĩciĩ-inĩ itũ. Ũkũingĩra gũkũ na ũingĩre biacara-inĩ citũ. Tondũ ndũhĩtĩtie kĩhingo gĩa kĩgongona gĩkĩ. Na kĩhingo gĩkĩ ndũkũingĩranĩra na hoi mĩhianano. We nowe tu twĩtĩkĩrĩtie ũingĩre. Ũguo nĩtũhingũrĩte mũrango. Nĩtũhingũrĩte mũrango wa kĩgongona Jesu aingĩre. Mũrũ wa Ngai onekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No nĩ tondũ wa gũtorania magerio ma mĩthemba yothe, maruo ma mĩthemba yothe, kũingĩrio werũ ũterĩgĩrĩire, no hinya wa Ngai ũkonekana. Ũtorania wa Ngai ũkonekana. Gũtirĩ werũ ũtũragwo, gũtirĩ werũ ũingĩragwo na ndumo. No nĩ thengio nĩ Ngai tondũ wahota magerio marĩa wagereirio werũ-inĩ. Itumumu ikĩambĩrĩria kuona, ithua ikĩambĩrĩria gwĩtwara. Arĩa mohetwo makĩohorwo nĩ tondũ wa gũtoria magerio ma werũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jesu atoria magerio. Haleluya. Marĩa agereirio nĩ mũcukani werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Arĩa mohetwo magĩka atĩa? Arĩa marĩ arwaru magĩka atĩa? Na ndahĩtirie mũrango-inĩ wa ng'ondu ciake ndarĩahĩtia. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca. Nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Ũyũ nĩwe Jehova Jahu, Ngai hinya witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra na kumbũrĩra andũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mũhotani. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Tũtigũtigithĩria. No tũkumbũrĩra kĩ? Bwana asifiwe sana. Na tũtikuma mahoya-inĩ. Na athuri mũtikagũtare mahoya-inĩ. Tondũ ũrĩa mwambĩrĩirie tiguo. Cokiai ngwatanĩro ya mahoya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ, gathai Jehova. Hoyagai mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake. Umbũrĩrai andũ maũndũ marĩa ekaga, mũkĩmeraga atĩ rĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie. Bwana asifiwe sana. Nĩ itũgĩrie. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ itũgĩrie. Haleluya. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Na Ngai arotũririkana. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ itũgĩrie mũno. Ũratũgĩria Ngai nĩkĩ? Tondũ wa mĩhũmũ ĩyo akũhete. Tondũ wa hinya ũcio akũhete. Tondũ wa ũhoti ũrĩa akũhete. Ngai witũ ndahotetwo. Ngai witũ ndahotetwo. Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũrĩa twanyitire riboti kanitha-inĩ wa Diligesto. Ndamwĩrire hey time. Na rĩu mũreke ndute wĩra ũrĩa wagĩrĩ. Bwana asifiwe sana.
ngĩmwĩra bara ingĩ mũtingĩhota, bara ingĩ mũtingĩhota, nĩ ciakwa, nĩ ndacioya na nĩ ndaciĩhumba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũguo ndĩ na ũndũ wa kumbũrĩra kĩrĩndĩ Ngai ũcio rĩ, ndahĩtithirie njĩra. Ndĩ na hinya wa kwĩra andũ a Ngai ũmĩrĩriai, Ngai nĩ aro na nĩ okĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndagereire harĩa Gathanjĩ Mũnjeme rĩrĩa ndaikaraga kuo. Niĩ Ngai witũ nĩ ani-promote ndoimire icagi-inĩ. Ngai akĩona mũthuri ũyũ angĩikara gĩcagi-inĩ ĩtagwo promotion ya Jehova, nĩ egũkũra na ũru. Na tondũ tũmaĩ twa gũkũ nĩ tũrĩ kurori-inĩ nyingĩ. Haleluya. Ngĩkĩona ũngĩcoke na gũkũ kwa hinya wa Ngai. Ngĩhĩtũka hau ngĩgeithia nake, makĩnjĩra atĩrĩrĩ, cakahora. Twageithĩka mũno cakahora. Ngĩmera mũtikamake, no kiugo kĩu ndũgakĩgweta rĩngĩ. Mwanake ũcio nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani na nĩ kwĩita eitire. Ndũkananyũrũrie. Kwanja hĩndĩ ĩyo mandoimĩte kĩrĩma-inĩ, agĩtĩkĩra gũtuĩka kĩgeranio gĩakwa. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka kĩgeranio kĩa mũndũ wa Ngai. Akĩnyanĩrĩra mũno, ngĩra Reverend Ngai, ona itũra nĩrĩmenyete. Bwana asifiwe sana. Oire mũkanda akĩita. No gakĩrĩ ndamũitire. Nĩ ningĩũraganaga. Korwo nĩ rithathi kũngĩatuĩkire nĩ niĩ ndatũma, no eitire nĩ mũkanda wa ng'ombe ciao. Ndũkananyũrũrie wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkananyarare wĩra wa Ngai na ndũkanahũthie mwĩto o wothe. Hadi athire mathiko, hadi arutire kĩndũ na itũra rĩkĩruta. Bwana asifiwe sana. Tacokera ciugo ici thutha wakwa thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Atĩrĩrĩ Mũrungu niwe ũhonokio wakwa, na niwe ndĩrĩhokaga na ndicoke gwĩtigĩra. Niwe ndĩrĩhokaga na ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩtigagĩra. Ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩconokaga kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩconokaga kumbũra na kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ ngumbũrĩra kĩrĩndĩ gĩothe, nĩ ngumbũrĩra kĩrĩndĩ gĩothe ndĩkĩre Jesũ nĩ Mwatha. Bwana asifiwe sana. Na ndicoke gwĩka atĩa? Tori ũcio mũriganĩtie wĩtigagĩra kĩ? Guoya nĩ wake. Haleluya. Mwathani arogocwo. Atĩ na ndicoke gwĩka atĩa? Nĩ gũkorwo Jahu Jehova niwe hinya na niwe ndĩrĩinagĩra. Ũguo mũtikaine nyĩmbo cia Kaini. Tero ũcio mũriganĩtie ndũkainage nyĩmbo cia Kaini. Tũragĩa na mwĩhĩtwa tũrĩinagĩra Nga. Bwana asifiwe sana. Nĩngenaga kwĩ mũthenya ũmwe ndĩrahoyagĩra atungatĩri, ndĩrera Ngai andũ aya othe nĩ mĩguĩ ya thiaka wakwa. Kiugo gĩ thĩinĩ mũno, aya othe Mwathani nĩ mĩguĩ ya thiaka wakwa. Thiaka rĩ nĩ nyamũ ĩno ĩkĩragwo kĩ? Ĩkagĩrwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra na kuga Jahu Jehova niwe hinya na niwe tũrĩinagĩra, niwe ũtuĩkĩte ihonokero. Tondũ ũcio mũgataha maĩ ithima cia ũhonokio mũkenete. Nĩ hĩndĩ mũgũkenio nĩ ũtungata, nĩ hĩndĩ mũgũkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make. Bwana asifiwe sana. No gĩkenio nĩ Ngai nĩgetha Ngai ũmenye Ngai hamwe nawe. Ũkenagio nĩ ũndũ ũrĩa ũrahoera ũhingĩte. Ũkenagio nĩ kĩrĩa wĩriragĩria wamũkĩrĩte. Ũguo wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie. Na Ngai nĩ amũkĩrĩte magongona maitũ ma ngatho. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrĩithia na mũtungate na mũmenyerere. Haleluya. Ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ, gathai Jehova. Ũguo no tũkũgĩa na rwĩmbo rwa kũgatha kĩ?
no tukuge na rwimbo rwa kugoca ki gocai mwathani wa atheru riu tumite iria iriku thina mathiete guthira twambate na mwili waro gocai Ngai witũ gocai mwathani wa atheru mathina mathiete guthira twambate na mwili waro giri na giri cio honokio ciikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ waro gocai Ngai witũ gocai mwathani wa mathiete guthira twambate na mwĩrĩ waro ngiri na ngiri cio honokio ciikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ waro gocai Ngai witũ gocai mwathani wa atheru mathina mathiete guthira twambate na mwĩrĩ waro mwathani nĩatũhonokirie ndundu yaremi na kararia marakara matanathira tweherie karari na ũremi gocai Ngai witũ gocai mwathani wa atheru mathina mathiete guthira twambate na mwĩrĩ waro ikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai mwathani wa atheru mathina mathiete guthira twambate na mwĩrĩ waro gocai Ngai witũ gocai mwathani wa atheru mathina mathiete guthira twambate na mwĩrĩ waro ikarage na ngoro theru na mai tũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai mwathani wa atheru mathina mathiete guthira twambate na mwĩrĩ waro mwathani nĩatũhonokirie ndundu yaremi na kararia marakara matanathira tweherio karari na ũremi gocai gocai Ngai witũ gocai mwathani wa atheru mathina mathiete guthira twambate na mwĩrĩ waro gocai
Gocai Ngai witũ gocai Gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Gocai Ngai witũ gocai Gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Gocai Mwathani wa Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Gocai Ngai witũ gocai Gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu.
Yena kia Jesu Yera aku Monyatoki Yendika utaka na nyote Yeko kinyokia Okahora Yea matine Anejoe Negakina Ega uruke Na anine wega Yena kia Jesu One moate Aku Yendika utaka na nyote Anienere ako igata igenoga Yene ako Kamereria
Wapisha ngwe na vigelegele. Boca,
Wapisha kwa Yesu. Reka isioboke guo. Amodo wa yake guo leo. Reka hiyo guo na guo ka. Tufanya nini sasa? Agu hanini. Era toke guo tamuonie na cia leo. Daimana na kinya sioboke. Akitondore na kendo hadi ada modo wa ithuĩ rĩu tweke guo. Akitondore na kendo njegeke. Kila mtu afanya hivi. Na tũthiĩ na ikinya rĩu. Haya. Tũrambereria na ithuĩ. Kila mtu akitondore na kendo njegeke. Moko mame igũrũ. Haya. Wapisha nguo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Daimono tioboke. Boka daimono tioboke. Boka tioboka tioboke. Boka tioboka yevio. Boka tioboka yevio. Boka tioboka tioboka. Boka daimono tiaromena. Bona daimono tiarajuko. Boka daimono tiawiru. Boka tioboka tioboka. Boka tioboka tioboka. Boka tioboka tioboka. Wapisha nguo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu inua. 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 Bariki Yesu bariki. Bariki Yesu bariki. Haya kila mtu hivi sasa. Kila mtu sasa. Na ukinya korogereka hivi tu. Angĩkorwo na hinya wa mwĩrĩ. Haya. Haya. Oiye de mugani na modami okole. Nataira tisosoke toi. Oiye de mugani na modami okole. Nataira tisosoke toi. Oiye sususu kanila inde. Oiye gewane na modani da. Oiye sususu. Oiye dare mwana katare ake. Wapisha nguo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha nguo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu inua. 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 Ore akaimo nande. Ore akaimo nande. Kanitha muria
ciumia ithatũ tugererie Ngai ũyũ witũ tondũ nĩ mwega. 1 2 3 wapisha kwa na vigelegele kwa Bwana Yesu, wapisha kwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kanitha mũrĩa Ngai kanitha mũrĩa Ngai kanitha mũrĩa Ngai Erosio ngĩakũhe space mwĩrĩ ũrenda gũtanyĩra mũno, mwĩrĩ ũrenda gũtanyĩra mũno, mwĩrĩ akũhe space, akũhe space. Haya, wapisha ngwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Etanyara mũno, tanyara mũno, tanyara mũno, ndiono gĩtanyara we. Etanyara mũno, tanyara mũno, tanyara mũno, tanyara mũno, tanyara mũno. Wendo tanyara, wendo tanyara, ndutanyare. Ate tanyara mũno, tanyara mũno, tanyara mũno, tanyara mũno, tanyara mũno. Okere andũ othe, okere andũ othe, okere andũ othe. Jesũ arĩ muoyo, arĩ we waiga tũcemania. Ai tanyara mũno, tanyara mũno, tanyara mũno. Okere andũ othe, okere andũ othe. Jesũ arĩ muoyo, arĩ we waiga tũcemania. Wapisha ngwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ekũriũka kwa Mwathani mũira mbere, etagwo Maria mũrĩa mũmagithani. Okire mbĩrĩra-inĩ tene, agĩkora Mwathani Jesũ. Ekũriũka kwa Mwathani mũira mbere, etagwo Maria mũrĩa mũmagithani. Ũi-nĩ warokire mbĩrĩra-inĩ, ũi agĩkora Mwathani Jesũ ndarĩ. Ũi tanyara mũno, tanyara mũno, tanyara mũno. Okere andũ othe, Jesũ arĩ muoyo, nĩwe waiga tũcemania. Ũi Bili, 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 Bili rai, rai ethima kĩrĩa ũrĩ muoyo. Ate Bili, Bili, Bili rai, rai ethima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Wapisha ngwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua, inua. Oh, hanini oguo. Haya, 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 haya. Haya. Wapisha ngwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya. Wapisha ngwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Mwoyo nayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Na inyuĩ kanitha Kristo aramwĩra. Na inyuĩ kanitha Kristo aramwĩra. Nĩ mũtikamakio nĩ marĩa mũragerera. Nĩ mũtikamakio nĩ mbara mũrahũrwo. Nĩ thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Noĩ na bisobu Kristo arakwĩra. Na ndũkamakio nĩ marĩa ũragerera. Noĩ na ndũkamakio nĩ mbara ũrahũrwo. Noĩ gĩai na thayũ, gĩa naguo mũno. Noĩ thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra. 1 2 3 4 Jesus. Wapisha ngwe na vigelegele, wapisha ngwe na vigelegele.
ndahitha utungata ucio thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Utungata uyu na igongona rĩrĩ warutirwo nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, igongona rĩa gũkũgoca na gũkwambararia mũno, rĩrogũkinyĩrĩra wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nao aya matungata na aya twatungata hamwe me guoko-inĩ gwaku, marĩithie maũndũ-inĩ mao mothe. Tũrĩithie tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Kei tũikare thĩ tũkinyie hau. Mũkwenda tũkinyie ha hau kĩanda, tũgĩkinyie hau kĩanda. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũtungata kũgoca Ngai na meciria matheru na ngoro itatitikanĩtie. Na nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa Isaia 12 tũkĩraha Ngai. Laini ya kana tũgĩcokera hanini ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ, gathai Jehova, hoyagai mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake, umbũrĩrai andũ maũndũ marĩa ekaga, mũkĩmeraga atĩ rĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie, rĩtwa rĩa Ngai nĩ itũgĩrie. Ũrĩa tweka laini-inĩ ya gatano nĩ tweka. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo. Ugai na hinya, ugai thutha wakwa, inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene. Ũguo nĩguo tweka. Rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo rwa rũgoco, tondũ Jehova nĩekĩte maũndũ me ngumo na ndatigithĩirie tondũ nĩ Ngai. Jehova ndanogete nĩ gũkũrathima. Ona we ndũkanoge nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩtia kĩrathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndanogete nĩ gũtũcerera. Ona we ndũkanoge nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai ũyũ nĩ tondũ ndacenjagia kana ageka atĩa. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ. Tigai gwĩtigĩra. Tareke tuge hamwe na tũtwarane hamwe. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo nĩ thĩ yothe. Ngai menyithia ũrĩa ngwĩra thĩ ĩno. Ngai hotithia ũrĩa ngwĩra thĩ ĩno, tondũ nĩ ngwĩra thĩ ĩno mawĩko maku ũrĩa mata. Hallelujah. Thĩ ĩno nĩ kũmenya ũrĩa ũtariĩ na nĩ kũmenya ũrĩa ũhana. Ndigũconoka gũkũinĩra, ndigũconoka kũraha mawĩko maku, ndigũconoka kwaria ũhoro wa ngumo yaku, na nĩ ngũtũma ũhoro waku ũmenywo nĩ thĩ. Wĩrutanĩrie. Ĩnĩ ũĩ to ũkohe bũrũri wĩhokeirwo kũhunjia na no gũcũnga ũracũnga. Ta gũthagũtha mũndũ ũcio mwĩre tokĩra we. Thĩ yothe ti haha njatha-inĩ. Mwĩre thĩ yothe ti haha. Na korwo nĩwe ingĩegwatĩra bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wambĩrĩrie kwĩgwatĩra kũmenyithia thĩ yothe ũhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ko gũtirĩ bũrũri wĩriragĩria, Ngai arokũhe ũmwe ũrĩa gũkwĩhokera. No wage kwĩrirĩria no wĩhoke. Nĩtũranyitanĩra. Thĩ yothe ti haha kĩrĩa membure. Thĩ yothe ti na hau hanyu. Haiya. Hau nĩ hanyu. No nĩ ũrenda ũthiĩ hangĩ. Thĩ yothe ti haha njatha-inĩ. Ngai hingũrĩra andũ aya mĩrango wa kumagara thĩ yothe
guthie kwaria uhoro wa ngoga yaku guthie kwaria uhoro wa nene waku na ithuĩ tutiragerera njĩra-inĩ cia shortcut na ithuĩ tutirathi gwetha andũ arĩa mathire ithuĩ twathiĩ we Bwana asifiwe sana na tutirahũthĩra broker okona ciragia tũgũka gwaku kũrarĩrĩra kwao rĩu tũtiroka gũgwetha ithuĩ tũtiethaga njongi kana thaka twathiĩ kũmathia uge wa Nga Bwana asifiwe sana haleluya na nĩtũrathiĩ thĩ yothe kũhunjia kiugo kĩa Ngai nĩtũrathiĩ Bwana asifiwe sana na Nga nĩtũgũtuma uniform andũ arĩa marenda tũthiĩ tũgwetha uniform ya kumagara na tuge ithuĩ twathiĩ kũhunjia kiugo kĩa Nga tũtiathiĩ gwetha andũ hĩndĩ ĩmwe nĩndĩracirithirio nĩ ahunjia maigana ũna maranjĩra ndũrĩ kĩama ũrĩ kĩahunjia ndũrĩ kĩama gĩa Kiambu kĩa Nairobi ndũrĩ ona gĩa Kasarani ndũrĩ kohanaga atĩa mũndũ ndwĩnyitithanie na andũ nĩwe nĩ gũkaga ũndũ kĩmwe angĩkorwo ĩrĩa ĩho ndĩratoria ndĩ nyiki-rĩ Bwana asifiwe sana niĩ ndiramũbata ndĩrabatara Ngai Bwana asifiwe sana no tũgĩage na tũmĩcemanio gũkũ tũmĩkawa-inĩ ũkĩnyuagwo tũindo tũtagĩrĩire tĩ nĩgetha gũtuĩke nĩndenyitithania na ahunjia kĩanjikare ndĩnyi tondũ nacioka-rĩ ndĩregatha ũguo ta Samson nga ciothe igatuĩkanga mĩnyororo yothe ĩgatuĩkanga nĩ atĩ ũrandeithia naguo rĩu we Bwana asifiwe sana na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ manyitanĩre atĩ nĩgetha ũru woka mũkaũtoria ndimenyaga no hĩndĩ ya ũru yathagĩrĩ atĩ na hĩndĩ ya mbara ngĩmoria atĩrĩrĩ na rĩu tondũ nĩ mwaiguire ũrĩa gwagĩthire-rĩ mwandeithirie atĩa nĩ atĩa mwekire Bwana asifiwe sana ndũgetigĩre mũndũ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo ndũgetigĩre mũndũ nĩ gũthurwo thurĩtwo na ũkamo na niĩ ndiĩtĩtwo thondeke itatĩ cia hunjia nĩ hunjĩrie kanitha na ũhoro ũkinye Bwana asifiwe sana niĩ ndigũthondeka mĩrĩngo raũndi tĩ gũgokwo gũkũ wiki ĩno nĩ atungatĩria itũra rĩo ikarai kwanyu kaeni kwenu angĩkorwo nĩ ndĩrahota gwĩka ũrĩa Ngai andĩrĩirie-rĩ Bwana asifiwe sana he mũthamaki ũmwe ũngenagia mũno oigire na ingĩkorwo ndĩ mũnanu na ngorwo ndĩ mũtũrĩku nĩ ngũrĩhĩria mũtumia ũyũ ndirĩ mwega Bwana asifiwe sana no ũyũ nĩ angia kũiga ũyũ nĩ athumbũra kũiga Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mũtugi na tondũ andũ rĩngĩ manyitanaga nĩgetha atĩ makua magathikwo wega-rĩ Bwana asifiwe sana rĩu we no ũremwo nĩ kuga atĩ mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkaikaraga ihinda inyinyi wainaina Bwana asifiwe sana atĩ mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkaikaraga ihinda kĩ na atariĩ kĩruru na ndakindage niĩ ndirĩ haha nĩgetha mũgathika wega ona nĩ tũraikaranga andũ a Ngai gũgũkorwo kũimĩra maũndũ mangĩ ma gũthikwo haleluya andũ nĩ matige gũtangĩka nĩ maũndũ matarĩ na kĩene na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩ ekĩte maũndũ me ngumo nene na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo ti ihinda rĩa gũthiĩ kũnyitana na ikundi Ngai gũteithia ngagwĩka atĩa ngatĩa wĩnyitithanie na kiugo kĩa Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgatorio nĩ mbara gũtirĩ hĩndĩ gĩkahotwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ arĩ tha maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kaigana tũrathoma kũ atĩrĩrĩ we ũtũũraga Sayuni anĩrĩra na mũgambo mũnene ũgũthũke mũno
nigukorwo uria mutheru wa Isiraeli o ucio uri thiini wanyu ni munene. No we thiini wakwa, no we thiini waku. Bwana asifiwe sana. Atiriri we uturaga Sayuni, Mwathani arogocwo muno. Ngai uria uri thiini waku, Ngai uria uri thiini waku, tamenya ni munene. Ndiu uretigira ki, ndiu ungimakio niki. Uria uri thiini wakwa ni munene, uria uri thiini wanyu ni munene. Na Ngai uyu ni Ngai. Hallelujah. We nduri mundu wa kugarurwo meciria uguo. No ukorirwo meciria maku mahana pancake. Tero cio muriganite ndukagĩa na meciria ma pancake. Ati biogaruragwo uria mundu eka atia. Ndugacure. Bwana asifiwe sana. Ngai aromwehereria meciria ma pancake. Na mutikugarurwo ta ki. O mundu woka ndagukugarura geka atia. Uragarurwo i pancake. Torota mundu ucio mwe we wi pancake we. Kawe hutheti atia we. Kideria hau na weterere Ngai. Bwana asifiwe sana. No ti ukagaruragwo o uria mundu. Kana wi pancake ni itoi. Riu ginya na time wangi no ukorwo pancake naguo imuraihu. Kahura riu no ukorwo pancake naguo imutungu muraihu. Meciria maku ni ma Ngai munene. Ngai uria wi thiini waku ni Ngai munene. Ti kugaruragwo uguo. Ona hari undu ungi wainaina moigaga mutura wake kai muwe. Andu aya kwa mangenagia. Moe ginya horo wa mitura yake. Akana ni hekwendo hagia ya iritu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tiga kugarurwo ni ndeto utoi. Tiga kugarurwo ni maundu matari na kiguni. We nduri wa kugarurwo o atia. O ngari iria yoka ukarumirira. Ai. Bwana asifiwe sana. We ni wikinyitie haria hagiri. Hallelujah. Na we ni wiui, na we ni wimenyete, na ni witaukitwo. Nduri wa kugarurwo ta ki. Atumia niki kiratuma hau ha mutura ihe mwanirire na warume makoigatia kugarurwo ta pancake. Kamutange nyitithania kanitha andu ha bara. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai aromuteithia. Ngai uyu uturaga Sayuni niwe tukwanirira. Na ni tukuguthuka na mugambo munene tumere uria twitikitie ni mutheru na ndagarurukaga. Uguo na ithuĩ tutikugaruru. Bwana asifiwe sana. Tutigwika atia. Ngai uria twitikitie ni mutheru na tutikugaruru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguatha. Na Ngai witu ni ari hinya. Atiriri we uturaga Sayuni. Anirira na mugambo munene no guthuke muno. Niigana mehariirie kwanirira na kuguthuka. Oya guoko wega. Uge Ngai ndeithia kwanirira na kuguthuka. Nigukorwo mutheru wa Isiraeli. Ucio ri thiini wakwa ni mutheru muno. Ucio ri thiini wakwa ni mutheru muno. Na ni nguguthuka nyanirire uhoro wa utheru wake. Ni nguguthuka nyanirire uhoro wa unene wake. Ucio mutheru wa Isiraeli ni mutheru muno. Na ni ngwanirira njuge ni Ngai. Ngai hotithia kuga wi Ngai. Na uhe kwihokeka. Na uhe gukiririria. Na gukindiria wega-ini waku. Ndikugarurwo ni neme cia andu. Ndikugarurwo ri andu marenda.
Ngũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngũkindĩria ũtheru-inĩ waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Tondũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene. Ũcio wĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũtheru. Na nĩ ndetĩkia Ngai nĩ ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ugai amen. Mũtikĩrũgame na igũrũ. Hallelujah. Taheherera mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwe nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Na twanĩrĩre twarie ũhoro wa Ngai witũ. Nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Twanĩrĩre ũhoro wa Ngai witũ. Tumbũrĩre thĩ ĩno ũhoro wa Ngai witũ. Tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Tũtigwĩtukania na maũndũ ma thĩ. Tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũikare ũhonokio-inĩ tũkenete. Na nĩ tũgũtaha maĩ matheru gĩthima-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũkũnyua maĩ matheru gĩthima-inĩ gĩkĩ. Nĩgetha tũhote kumagaria ngumo ya Jesu Kristo. Na nĩ mũkũmiumagaria. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũhunjia. Na harĩ ũndũ mwenderĩka Pastor Lucy. Kanitha-inĩ ũyũ nĩ tũrĩcindana ahunjia, ahunjĩrio, tũmenye nĩ mangĩhunjia mũno, mwena wa atumia na mwena wa athuri, mwena wa anake na mwena wa airĩtu. Ithuĩ tũtigũkorwo na macindano mangĩ, no makũhunjia kiugo kĩa Ngai. Tondũ ndarũthĩrĩria andũ a Ngai, ũrĩa ndĩrona tiguo mũrona. Na ũrĩa ndĩretĩkia kwaya gũkorwo tiguo mũretĩkia. Ona ũrĩa ndĩraigua kwaya gũkorwo tiguo mũraigua. Thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ ete, kũrĩ andũ athure, kũrĩ andũ amũre, na matiĩhokeirwo gũkũ tũrĩ. Na niĩ kaĩ ndirĩ mũndũ njohete. Niĩ ndirĩ mũndũ njĩkĩte atĩa. Ndirĩ mũndũ njohete. Gĩkeno gĩakwa nĩ ngĩkũrathima umagarie ngumo ya Jesu. Bwana asifiwe sana. Na ndĩracokire kũrealize no nĩ professor mũrandeithirie aranjĩra na ndarahũthagĩra kĩo kĩu na ũru. Aroiga gĩkĩ ũyũ ndangĩwĩta kanitha. Aranjĩrire ĩno ndingĩmĩta kanitha. Gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩritũ mũno kĩa deliverance. Aroiga no ndĩgĩtire kĩrathi. Aranjĩra he nyũmba yetagwo Nyati House hĩndĩ ya Moi. Nĩkuo andũ makũragĩrwo ndwara hĩndĩ ya wathani wa Moi. Na ũguo nĩguo kwarĩ. Ũngĩingĩririo Nyati House, nginya mũndũ ũrĩa ũrahata nja, kaingĩ na kaingĩ noguo nĩguo thirikari yoparĩtaga. Ũgũkora mũthuri hau mũkũrũ ũrahata wĩcirie nĩ cleaner. No mũthiga. Ũkore mũirĩtu wĩ hau wabici wĩcirie nĩ tingaro. Na ũngĩ ũrahata metha, ũrahura kĩ? Metha. Wĩcirie no mũndũ wa kawaida, no arĩ o wĩra-inĩ. Aranjĩra nĩ etĩkĩtie nginya kana karĩa kanini angĩkorwo karathoma gũkũ nĩ koĩ ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra gũkũ no agũtuire, angĩrwo akũhe rĩtwa ndangĩgwĩta kanitha. Nĩ cukuru nditũ mũno ya deliverance na ya kiugo kĩritũ mũno kĩa Ngai. Na aranjĩra ndokaga gũkũ no tarĩ nĩ njũĩ online atĩ nĩ ndatũmire agatiga gĩtĩ gĩa chairman wa kanitha. No we ndũgagĩtige mũrũ ithe witũ. We ti andũ ndanjia gũtema. Nĩ ũhoro ndĩrahea. Nĩ ndatumire agatiga gĩtĩ kĩnene mũno gĩa chairman wa kanitha. Kanitha ũmwe ũĩkaine mũno.
na kanitha ũmwe ũthuraga andũ arĩa tongu mũno na thomu mũno, ũthuragwo hamwe na indo. Noguo maandĩko mekaga atĩa? Makiugĩte ũguo matikoragwo matarĩ njĩra-inĩ ya Ngai. Erora ũrĩa mathomaga kiugo kĩa Ngai na ũrĩa tũthomithagia kiugo kĩa Ngai, akĩona ti wothe gũkorwo chairman wa kanitha, na akĩwithirwo na akiuga ndigũthiĩ kũndũ kwamba gũthoma gũkũ gwa Gĩthirĩthi TV-inĩ na nyambe njiganĩre ũguo, na akĩresign. Tukĩaria nake Thursday nĩguo anjĩrire ũcio waku ndingĩwĩta kanitha, ona ndiũĩ ingĩwĩta atĩa, na ndarĩ na ũru. Na andũ aku matitaũkagwo nĩ gĩthomo kĩrĩa ũramathomithia. Ndĩramwĩra nĩ mataũkagwo acio, niĩ no nginya ndĩmũtetere. Mwathani arogocwo. Mataũkagwo na magataũkĩka. Ti andũ aingĩ tũmaita mathiĩ magatorio nĩ mbara. Ũyũ nginya nĩ athinikĩra mũcati Mwathani, nĩ eharĩria ũndũ ũngĩ. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na gĩthomo kĩu kĩonekaga kĩritũ na kũu nja. Ndukae kwĩnyarara, ndukae kwĩhũthia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrathimĩirwo gũkorwo wĩ rungu rwakĩo. Nawe ndukae gwĩka atĩa? Ndukae gũkoma. Nĩ professor thomithĩtie KU mĩaka mĩingĩ mũno, na nĩ athomithagia ũhoro wa history, no ndĩrakwĩra ciugo ciumĩte kanua-inĩ gake atĩ nĩ mũheagwo dosi nditũ mũno. Nĩ manyitaga, ndĩramwĩra acio manyitaga na makahotha, tondũ kwa mũtinyitaga mũtingĩhotha. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia na Ngai amũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ũngĩciarwo kwanyu gwĩcuma, ũkoraga ũĩ kũmĩrutithia wĩra. Tarĩu andũ arĩa makũrĩte kwao kwĩ ngari, aciari na matimenyaga ciana ciamenyeire ngari kũ. Nĩma kana tima? Ũkoraga mũrũguo nĩ oya ngari na nĩ athiĩ nayo, wetereire eke maũndũ ũgakora ona ndarĩ ũndũ ndarĩ accident areka, tondũ wakũra kwanyu gwĩcuma. O ũguo mũkũrĩte mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũguo noguo ona ũngĩrwo thiĩ ũgathomithio gũthomithio atĩa. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkũra kwanyu kũrĩ ũthingu, ndũrabatara gũthiĩ gwetha ũthingu na nja. Ta Isaka wa Ibrahimu aciarirwo nyũmba-inĩ ya ũthingu, ũguo ndabatara gũthiĩ gwetha ũthingu kwa neighbor. Ũngĩciarwo kwanyu kũrĩ ũrogi, ndũrabatara gũthiĩ kũrutwo kũroga na gũkũ kĩanda. Ũrakũra ũĩ kũro, tondũ nĩ gĩtina-inĩ kĩrĩa waciarĩ. Ũguo ũngĩciarĩrwo kwanyu gwĩcuma, ũkũraga ũĩ kũmĩrutithia wĩra. O ũguo mũkũrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrĩa mũkũrĩte thĩinĩ waguo ũrutithiei, na mũndũ ndakae gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ndakae gwĩtigĩra kwaria na kwanĩrĩra na kũgũthũka ũhoro wa Mwathani. Kei tũhoe. Jesu kĩgongona kĩama, we wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, mũthamaki mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũbangaga wĩra ti ithuĩ. Nĩ thengio Ngai. Nyuma thiĩ itũũra rĩa Mtaria, no waheherera ndĩ kĩgongona-inĩ atĩ ndũgacoke kumagara wĩ wiki, wĩna andũ ũngiumagara nao. Nĩ ndaigua mũno na nĩ ndagwathĩkĩra mũno Ngai. Matũ makwa nĩ thengio nĩ kũmahingũra makaigua mũgambo waku. Niwe wonaga ũgwati ũrĩa wĩ mbere, niwe wonaga mathĩna marĩa marĩ mbere, no nĩ ũhũthagĩria rũgendo na njĩra ya kũnjarĩria na niĩ ngakũigua na ngagwathĩkĩra. Tũhe matũ ma gũkũigua, tũhe matũ ma gũgũthikĩrĩria. Nĩ tũrĩathĩkaga ũrĩa watwarĩria,
nĩ tũrĩ athĩkaga ũrĩa watwĩra rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ngatho nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia 12. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twamenya Jahu Jehova we nĩwe hinya witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ twetĩkĩra gũkorwo we nĩwe Jahu Jehova hinya witũ. Nĩ twetĩkĩra we nĩwe Jahu Jehova Ngai hinya witũ. Korwo wĩ hinya witũ kiugo-inĩ gĩaku, korwo wĩ hinya witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, korwo wĩ hinya witũ tũkiumagara na tũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marĩ TV-inĩ citũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marĩ